Icera rĩa President William Ruto matũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Murang'a ũmũthĩ nĩ rĩgwetereirwo na njĩra nene kũiguĩka mũbango wake wa gĩtaro kĩa Mount Kenya nĩ ũrĩkũ. Na akĩaria na mũingĩ, President nĩ ateteire itua rĩake rĩa gũkuruhania atongoria a mũng'ethanĩro thĩinĩ wa ndundu yake ya minister, akiuga ĩno noyo ĩngĩrarĩ njĩra ya kũhoreria inegene rĩa kĩũteti rĩrĩa rĩaumanire na watho wa kĩgĩna ũrĩa warĩ na mĩtaratara ĩtiganĩte ya kũngania magoti. Juzi nimetengeneza baraza ya mawaziri ya kuleta kila mtu hapo ndani. Ile mtu wako na kizirani akuja hapo ndani. Ile hako na maneno mzuri akuja hapo ndani. Tukubaliane hapa ndani vile Kenya itaenda mbele. Hawa watu wananiita Zakayo na ile pesa mimi natafuta si yangu. President auma icera-inĩ rĩrĩ na mũnini wake Rigathĩ Gachagua hamwe na kĩhĩri gĩa atongoria angĩ aingĩ arĩa makoretwo makĩonekana ta marang'ethanĩra na Rigathĩ kĩũteti. Ona gũtuĩka icera-inĩ rĩrĩ ũteti wa njũkanĩrĩro cia atongoria a kĩrĩma nĩ wonekanire gũkunderio na muoroto wa kwenda gũcora mbica ya ũrũmwe wa thirikari na wa kĩrĩma. Ndonire atĩrĩrĩ kũrĩa Nairobi-rĩ ona mũndũ anuma-rĩ ona atikia kara ritho-rĩ ndĩmwĩraga pole sana nĩ niĩ ndarehe ritho. Nĩ mwakujiguire mũthenya wa kiumia kiuga tũnyitane na twendane twaragie kĩmwe nĩ mũgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mũthuri ũyũ. Icera rĩrĩ rĩa President rĩonekanire gũkorwo na gĩkabũ kĩa ihũru ciĩranĩro cia tabarĩra na maũndũ matiganĩte, na ũmwe wamo nĩ ũrĩa agũtigĩrĩra atĩ arĩmi a iria nĩ mateithĩka na thithino yao, agĩtarĩria kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie we gũbuta amwe ya memba board ya KCC. Nimeondoa board ya watu wa KCC kwa sababu walikuwa wananisumbua, na nimeweka management mpya kwa sababu niliwaambia mimi nataka mkulima alipwe shilingi 50 kwa kilo moja bila ya kuulizwa maswali. Pesa hiyo umesema ya coolers 2 billion shillings. Tulikuwa na maneno, tulikuwa tuleta hizo coolers tukishikana na serikali ya Poland. Tukaona pale inakaa sana. Nikaweka hiyo pesa haraka haraka, tununue haraka haraka. Hiyo ya Poland ikichelewa tukue na yetu ya budget na hiyo pesa iko. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget bunge-inĩ ũrĩa nowe mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ atarĩirie ũrĩa arĩmi makũgunĩka na mbeca iria cigathĩkĩtwo budget-inĩ, hamwe nacio arĩ nĩ ciringi birioni 2 cia kũrĩha mathirĩ ma arĩmi a kahũa, ciringi birioni 3 cia kuoya ngombo kũrĩ arĩmi a kahũa, ciringi birioni 1.5 cia gũteithĩrĩria mathogora ma iria, ciringi birioni 2 cia kũgũra macini cia kũhehia iria, na ciringi birioni 1.1 cia waki wa barabara ya Mau Mau. Mambo ya kahawa, rais aliniagiza, ninang'ang'ana na ile watu wanatuangaisha. Na hii maneno ya kahawa mvumilie kidogo. Rais akituongoza tumeweka pesa 7 billion shillings ya kulipa madeni yote ya societies yetu ya kahawa. Mheshimiwa President, mimi nilikuwa last week pale Kiharu. Nikaenda Kagada factory. Walikuwa walipwe shilingi 86 per kilogram. Lakini ikakatwa ikakuja 34. Hiyo ikina ikaenda kwa madeni. Sasa Mheshimiwa President, vile nauliza, ile deni ya kahawa tumeweka itoke haraka, tulipe hiyo madeni, wakulima wasikatwe tena hiyo pesa ya madeni. Tumekuwa na shida pale Mombasa ya kuuza chai, na mimi nataka niwaeleze ya kwamba hiyo shida ya chai pale Mombasa sasa tumegundua mahali gani ilikuwa na kisirani. Icera rĩrĩ rĩokire mũthenya ũmwe tu thutha wa kwĩhĩtithio kwa minista erũ, na gĩkĩ kiuma gĩbarũa kĩa mbere kĩa minista mwerũ wa hinya wa thitima Opiyo Wandayi, amu President nĩ arugũririe tabarĩra ya ũtambia wa thitima mwena ũcio, tabarĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio nĩ rũhonge rwa REREC rũrĩa rũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtambia thitima matũũra-inĩ, na rũhonge rũrũ rugĩte atĩ rũrĩ na matanya ma kũnyitithania andũ 5,000 na thitima. Na hata ukiongea na wakandarasi wetu pia wanakuambia sasa wanafurahia jinsi ambavyo tunawasupport pia kama REREC, na ndiposa unaona sasa tunaweza kuwaunganisha watu stima kwa njia iliyo haraka sana. Na haya tunafanya kwa sababu moja tu. Hii kazi tuliyopewa na rais lazima tuitimize na kwa ile kasi ambayo inahitajika. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.